take a sample from that group. Athomi kuuma mabururi ma muungano wa Afrika ithwiro ni mambĩtie ũtuĩria wa gũcaria mũtaratara wa kũrora mitugo, miciririe na mĩĩkĩre ya maũndũ kwĩ arutwo na nĩguo kũbotithia arutani kũmava ũteithio ũrĩa kwagĩrĩrĩkĩte. Kũringana na athomi arĩa maravirithia na mbere ũtuĩria ũyũ nĩ maugĩte mũtaratara ũyũ wa kũthomithia na kũgeria arutwo maũndũ ma mũtũrĩre ũkamava ũhoti wa gũcaria kihonia kĩa mathina marĩa maramagomera mũtũrĩre na ũndũ ũmwe na kũmava ũhoti wa kũruta wĩra wa ta ũrĩa andĩkani aingĩ marenda mavindari mama. Tunaamini kwamba ni muhimu sana kama alivyosema mwenzangu, watoto wetu kwa sasa hivi wanazihitaji hizi kwa ajili ya kuweza kuajirika, kwa ajili ya kuweza kujiajiri wao wenyewe, kwa ajili ya kuweza kumudu na kupambana na maisha yao kwa namna moja au nyingine. Kuna mambo mengi ambayo yanawakuta vijana wetu, na hizi ni stadi za maisha ambazo zitaweza kuwasaidia kuweza kupambana na hayo maisha. So we are actually using more or less the same tools, only that we contextualize them using examples that could be familiar for Uganda, Kenya or Tanzania, but the tools are pretty the same because we are using the same framework and standards to develop these tools. Kuona musango wa muciari vai kutheremia mutaratara uyu nurendekana na gikero kinene Ataramu maratanya gukinyira arutwo gatagati ka miaka 13 kuthia 17 micii kwao na gutwiria uria maraturania na kurutanithia wira na aciari na andu wengi aria maiva kuvia nao. Koguo nikio turona ni bata tuthie micii no kumenya ati aciari mena ni mafataira ku play a very big role kwensure ati githomo ni kirathie na mbere, tutige gutigira githomo arimu, tukorwo na ithuĩ tuli involved. So nigetha muciari ahote kumenya ati ena responsibility no uthire hari ari nigetha ugerie kurora the living standard uria giteithia na mwana ucio menake ni maundu mariku ringi marahota gutumagie these values. Kithimi kia mutaratara wa mathomo mama ukoretwo kithondekwo gwa kavinda ka mĩeri 10 na mageria ma mbere maguo ugakorwo kĩvirithio na mbere kaunti ya Tharaka-Nithi. Twĩ gũkũ Embu nigetha Jumamothi na kiumia tuthie kũrĩa Tharaka-Nithi tuhote guthie mĩciĩ ciana iria ciana mĩaka 13 nginya 17 tuhote kuona kana assessment ino nĩ iraruta wĩra wega, na tuona nĩ iraruta wĩra wega nĩ tukamĩhũthĩra thĩinĩ wa mweri wa kana ciana citũ ciahinga kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ. Maumĩrĩra ma ripoti ya athomi aya makamirenganĩra kwĩ thirikari nĩguo anyitĩte mathomo rĩ mamiocere makinya kũringana. Moroto wa thirikari-inĩ ithatũ kũvĩtũkĩra mũbango ũyũ nĩ kũvotithia arutani kũthima mecirĩrie mĩĩkĩre ya maũndũ na mĩtugo ya arutwo na ũguo makinavota kũmatethia kũringana. Dennis Fundi, Kameme TV, ni mwana wa Kigali, kaunti ya Embu.